Ambunge na maseneta mĩahũ ngũrani bunge-inĩ na ona senate mohete thabarĩ ya ramithi rũcinĩ marorete thingira-inĩ wa iregi Nairobi, mũcemanio-inĩ ũrĩa wĩtĩtwo nĩ President Uhuru Kenyatta ũkĩnanio gĩikaro gĩa kũrĩanĩra irio cia mũthenya. Ambunge aya na maseneta nĩ arĩa manyitaga mbaru ngeithi cia President na Odinga, na ona Odinga nĩ ekinyĩtie mũcemanio-inĩ ũcio. President na Odinga magĩtũgĩria ambunge nĩ kwĩima thigũkũ cia Christmas na mwaka mwerũ nĩguo mahĩtũkie ndereti ya ciama cia ũteti ĩrĩa ambunge arĩa manyitaga mbaru mũnini wa President William Ruto mareganire nayo, na ona gũkĩgĩa na mbara na nditimũrano bunge-inĩ. President akiuga aregania ndereti ĩyo no mareganaga na BBI. You left your families, came out in huge numbers to pass a couple of pieces of legislation that are going to be a game changer, and the political parties amendment that we are trying to push through, which some people have tried to demonize as they try to demonize BBI. That is giving us an opportunity for us to be able to formally work together across political parties in the interest of the nation. Because this is what we are trying to achieve. They say that a good idea always yields to a better idea. And a better idea would yield to the best idea. So what you guys are doing is basically trying to improve governance in our country. So we really want to thank you very, very sincerely for what you did. Atongoria ya erĩ maikĩirie bunge ya Senate mũrigo ĩhĩtũkie ndereti ĩyo na ihenya nĩgetha ĩtuĩke watho. Lawmaking and even constitutional making is always work in progress. So there's really, it's not a crime for somebody to see something is wrong in our constitution or in our law that we need to change, because it only makes things better. Yes, I am a proud member of Jubilee, but I am an even prouder member of the Kenyan society, which I see reflected around these tables here. To be here with leaders from across the divide. And this is really what we are trying to achieve. To say that we may belong in many different homes, but we can actually work together for the common interest of 50 million people. Ataramu a maũndũ ma ũteti na ng'etheria ngwatanĩro ya President na Odinga ona gũkĩrĩ ũguo marauga atĩ mũcemanio ũyũ nĩ wa kwarĩra ũrĩa ambunge na maseneta ya a Jubilee, ODM na angĩ arĩa manyitaga President na Odinga mbaru megũkorwo makĩhũrĩra Odinga kambeini cia gĩthurano kĩa mweri wa kanana kũhĩtũkĩra ngwatanĩro ya Azimio la Umoja, na ũrĩa mekuha atongoria angĩ maingĩre mũgithi-inĩ ũcio wa Azimio, amwe ao makĩenda President eyumĩrie kĩng'ang'a-inĩ kũhũrĩra Odinga ndebe. Atongoria a One Kenya Alliance, Musalia Mudavadi, Kalonzo Musyoka, Moses Wetangula na Gideon Moi arĩa marerĩkanaga nĩ maretĩtwo mũcemanio-inĩ ũcio matinekinyia. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.